The shop hau nja, tondũ kamera irakĩona nginya nja ena thimũ, so nona nĩ amba tũhenia thimũ nĩ yairwo. Rĩu ndangĩgĩciria hakiri citũ ikinyĩte hau. Ndaramenya ibuku rĩu arathoma nĩ ithuĩ twandĩkĩte maheni mau arahũthĩra tũmaiguĩte kuma 2018. Oh my. So ndĩrarora ndĩrona ti mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki. Ah, rĩu ndĩramwĩte ndĩramũtwara harĩa Central. Auge kũrĩa mũrigo ũrĩ tũgĩre onakorwo Andĩkĩrwo matigĩtie wa statement. 50. Auge mũrigo kũrĩa ũrĩ, nake arie ũma tondũ ona aratũhenirie maita matatũ, tondũ rĩu ndĩkĩkĩmuonia wate mũrigo we no ngakũrekereria rĩ. Ona acio angĩ me kũu nĩ makũiya. Nĩ mekũiya. Rĩu aya akũdeliver mĩrigo tũkorwo twĩ very careful. Na kĩo iguaga most of my staffs nĩ either my cousins kana andũ a gwitũ gĩcagi kana mũndũ wa kũndũ tũramenya atĩ no tũthiĩ nginya kwao mũciĩ. Ũcio no ũramwĩtĩkĩtie nĩ ũndũ wakwa na kameme ũi. Ndamwĩtĩkĩtie nĩ ũndũ waku, tondũ angĩkorwo mũrigo ũcio nĩ egũte rĩ, nona rĩu sometimes ũkona hena client aretie nginya mũrigo wa 500,000 e wika. Mũrigo ũcio ũgathiĩ, mũndũ ũcio aigithie mũrigo na kũu rĩ, ona nĩ ũgwati. Rĩu mũrigo ũcio nĩ ta marĩ na deal na mũndũ, because ithuĩ tũtiendagia thimũ. Korwo nĩ thimũ rĩ, nĩ ũgwĩtĩkia nĩ ekũnyitwo na atunywo, but rĩu we rĩ, mũndũ ũtoĩ ũhoro wa spare rĩ, egũkĩiya spare atware kũ? But thimũ ũngĩiya mũndũ wothe no one thoko ya thimũ, anyone can sell phone, but spare cia thimũ ciagwo nĩ mũndũ ũramenya kũrĩa aratwara. Thimũ no iywo nĩ anybody, no spare cia thimũ citingĩiywo nĩ anybody. So mũndũ ũrairia spare cia thimũ nĩ mũndũ wĩna nginya thoko ya gũtwara. Kana nĩ thimũ nĩ tũngĩetĩkirie atĩrĩrĩ, na wanyitwo nĩ andũ maiywo nĩ thimũ. Another thing, Nairobi ndũngĩikĩrio mũthenya, especially mũndũ wĩna dust coat yakwa rĩ, nĩũĩkaine nĩ wa gwitũ, so nĩ hinya mũno ũkore atĩ nĩ ekũiywo. Na CCTV nĩ ĩronania ena thimũ na araiga nĩ aiyĩtwo. Exactly. Oi mami. Rĩu ũcio nĩ aratũ disappointire. No no tũgĩthiĩ na mbere kũmandĩka, mũndũ ũmwe ndangĩgĩtũma aya angĩ makiumwo wĩra. Aca, rĩu rĩ, mũndũ ũmwe ndangĩtũma atĩ tũmomore nyũmba ng'ima atĩ tũrute mũici ũmwe. Aca. Aca, tũtikũmomora nyũmba, but I'm so disappointed. I know. Na ũmenye rĩu mũndũ ũcio no igua we andũ a gũtũma mĩrigo na handũ hena mbia ũtrustaga nginya famĩlĩ yaku kũndũ ũkũgĩra nyina wa mũndũ kana ithe wa mũndũ. Ĩĩ, tondũ rĩu menyaga atĩrĩrĩ, mũndũ ndĩramenya nĩ ngũmũgĩra kwao kana ndĩramenya brother yake harĩa arĩ kana sister yake rĩ, Rĩu ũmenye rĩu ndikoragwo na niĩ wasiwasi. Rĩu niĩ nĩ mũngĩrire na rĩu niĩ ma niĩ nĩ herete na njĩra nene mũno ma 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 ma. Na gũtigwĩkĩka ũguo tondũ rĩu ũroreka wega ndanagĩkorore nĩ ngũreheire ũngĩ ũtarĩ mũru. Ũcio ũngĩ watahire wa mbere wĩtagwo Kamarĩ. Ũcio araruta wĩra, nĩ mũndũ mwega mũno. Kai. Kwanja. Na Ngai ndakamũhũthĩre ngoma ndakamũhũthĩre mathũke. Na rĩu onanyu no mathũkaga, ona itũ no mathũkaga. Very true. Rĩu niĩ nĩ herete na here on behalf ya mũthikĩrĩria tondũ arĩ haha akĩhũra makobi wĩra ũrĩa atĩ twaruta mwega. Rĩu tũgũconoka twĩ nake, no Ngai nĩ aramenya nĩ agũtũhotanĩra. I am so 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 sorry. I know. Na nĩũĩ tũtingĩkũrehera mũndũ ũgũgũthũkĩria wĩra ona mũno hasa kuibia mjamzito mjamzito. Imagine mũndũ ũtangĩgũteng'eria. Mũndũ ũcio ndĩraiguĩra nginya mũzito tha. Mani mũndũ ũtangĩgũteng'eria. Mũndũ ũcio ena twage nginya ciana bĩ na pampa no ndegũkĩũrio. Rĩu rĩ, rĩu gũkorwo wĩkũ tondũ nderwo nĩ ngũgera na haha ngĩheana ndarutĩte mũkora kũ ndigakorwo atĩ nĩ tũranyitanĩra nake kũiya nduka ĩ. Ngai. Niĩ ndĩrĩ o CBD. Rĩu ndakiumĩra nĩ ngũgĩkũhũrĩra mami. Na nĩ tũgũgĩbanga nĩ twatuĩka nĩ twa. I'm so disappointed, but what to do, such is life. Ngũgĩka atĩa? Nĩ ngoma kwenda kũtuonia atĩ wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wĩra wa wana na ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra mũndũ ũmwe atũme atĩ twĩcokie. Tũtingĩtĩkĩra. Kana twĩrorere nĩkĩo wonaga mũndũ akacemania na mũndũ ũhũrĩtwo nĩ ngari, ena ngari nĩ araigua kũmũkua no amenya gĩcira kĩrĩa kũreherwo akahĩtũka. Ndũkĩreke tumĩra tũgĩgwĩte tũkũhũrĩra rwĩmbo rũrĩkũ ndama rĩu ũracama yo strawberry Ũrĩa wendete tagatonye. ma. Rĩu rora ũkũmĩrĩria mũndũ mũiye na nĩ mũjamzito. Mũjamzito rĩu rĩu ke tũmũmĩrĩrie ũmenye tũrathiĩ nawe live harĩa rũirũ nawe Ĩĩ, twaumĩra. Ĩĩ, tũgũthiĩ. Waina ngori. No nginya tũgwe na ngũri. No nginya mũgwe na ngori mũkĩnyũmĩrĩrie. Nĩtũgũka na ndũgatwethere nginya ranji. Ĩĩ, but customer nĩ twamũcokirie tondũ no nginya twambe tũcugurĩkĩre customer. Tũtingĩamba kũ lose customer tondũ ti ithuĩ aratwĩrĩte twandĩke mũici. Twambire twamũtũmĩra mũrigo, rĩu tũcotagi maũndũ maya mangĩ baadaye. Nĩguo. Yeah. Tũkũhũrĩra rũrĩkũ, Ndama? Tondũ rĩu ona kaba mĩtu yambe ĩtige kwendio. Rĩu nĩ nguonaga mũhũrĩre rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo mũndũ nĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo ĩ. Nĩguo tarĩ rũrũ rũrarĩa. Nĩ rũratwarana na mahinda marĩa ũragerera. Mũndũ nĩ mũndũ, Ndama. Nĩ rũratwarana na ihinda rĩrĩ. Tamaka gaka nako kaiyano andũ aya kũriganĩrwo na nĩ aingĩ marainĩrwo o mũndũ na mĩtugo ĩrĩa araruta. Ndakwĩra. Oi, ma. Hey, thank you so much, Dama, and I'm so sorry. Honestly, we are very sorry. Thank you. Tũtingĩenda ũhĩe. No tũgũkĩrora harĩa 1 2 3 tũrenge ũguo tu balance ũguo harĩa billboard kũu ũguo gũtema na rĩu nginya na cia igũrũ ũguo 1 2 nĩ tũgũbanga, we ndũkamake. Ona rĩu wenda Thank you. njĩkĩre ĩngĩ free. Wenda njĩkĩra rĩu. No nginya tũbange wĩra. Etha mbica ĩrĩa wendaga yakwa ĩkĩra, ndũkanjũrie. Ona ni nĩ ngũthiĩ photoshoot njĩkĩre Gĩthũrai free. Rĩu nĩ free, rĩu gũtirĩ kũrĩhia nothing ma. Serious, ĩyo nĩ serious. Sawa. Nduka ĩyo tũrahingũra harĩa Gĩthũrai-inĩ rĩ, kana ndũrĩ ũrabanga wega? Twenda kũbanga date icio wega. Eh, arabu twanĩrĩre. Nĩ Gĩthũrai 45? Gĩthũrai 45. Ĩ location ĩrĩkũ? Location ĩ harĩa rĩrĩ. Eh, opposite Penda Medical Center. Opposite? Penda Medical Center. Penda? Ĩ hena gathibitarĩ ke hau garetwo Penda. Penda Medical Center. Tũgakorwo kũu tũkarũgarũga kĩrori-inĩ kĩrĩa rĩu niĩ nĩ ndeheana free billboard, free opening, no cia Kameme ũkarĩha tũni nĩ ngwĩra Johnson agakũrengera. Exactly. Ci action station. Niĩ njĩkĩra nginya helmet-inĩ cia andũ citagwo atĩa ici Ona Karaiko uga nĩ akaina free. Ona rĩu family tũragwa na ngũri twĩ ta family. Karaiko iga tũkĩhingũra nduka nĩ free. Mwana ta family rĩu igua itha mũgwe na ngũri ĩno. Oi, ma. Ti kwega. Sawa, thank you. Thank you so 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 much. Karibu. Oi, tinda nĩ ngũka na nana. Rĩtagwo nana iria rĩrĩ. Nan. Na nĩ ngũka na nana. Thank you, mama. Sawa, karibu. Oi, ma. Kai, ndikwĩrira. Eh? Guka itũ anjĩrire ndũkanerire gwĩka wega. Guka anjĩrire Ndama wa Ndama Mobile Spares nĩahithũrĩtie atĩ kwĩ mwanake andĩkĩte warehetwo nĩ Wakĩrumba no aragĩtuĩka wa kũmũiya, akiuga nĩwe wekaga deliveries, arahenania nĩatunywo e bara. No kũrerĩkana atĩ ti rita rĩa mbere gwĩka ũguo, nĩ rĩa gatatũ. Wakĩrumba akiuga nĩakorwo disappointed mũno nĩ mwanake ũcio kũmũconorithia. Akĩra Ndama nĩahera mũno. Na kwĩ arĩa magĩũkĩte gũkũ comment section ta Steve augĩte ni mgani ama ni yule alichangiwa fare? Mwizi, mwizi ni mjinga sana. Nake Naomi Mwangi augĩte nowadays kutrust msee ni ngumu, pole sana msee mso. Sasa hizi ni gani? A national radio station. Kameme should watch on hizi bringing personal issues to radio. Nake Vero Shiko augĩte kijana kama nani? E, mimi hapana. Nake Verocity augĩte kijana wa kugongewa Asha to disappoint 95K zimekunywa maji tu hivo.